Rĩrĩ thirikari ĩrugũrĩtie mũrurumo wa kerĩ wa kambĩini ya kũhe ciana cia thĩ wa mĩaka ĩtano njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa polio ĩrĩa ĩraheanwo kuma tarĩki 9 nginyagia 13 mweri ũyũ, kũrĩ na guoya wa njanjo ĩno kwaga kwamũkĩrio ũrĩa kũbatiĩ kumana na ndeto iria ikoretwo kuo cia atĩ kũrĩ ciana ciagĩire na mathĩna na igĩrĩ igĩkua thutha wa kũheo njanjo ici kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa ikũmi. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth ahinyĩrĩirie bata wa ciana ciothe iria irĩ thĩ wa mĩaka ĩtano gũkorwo ihetwo njanjo ciothe cia polio nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtarĩ kĩhonia. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ njanjo ciothe iria iheanagwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ njagĩrĩru na tondũ ibatiĩ gũteithia mwĩrĩ kũgĩa na hinya wa kũhũrana na mĩrimũ no cirehe ũgarũrũku ũgima-inĩ wa mwana no nĩ na gĩkĩro kĩnini mũno. Aciari na areri a ciana nĩ matarĩtwo atĩ mwana angĩgĩa na ũgarũrũku ũroneka ta ũrakĩra, he bata kũhũra riboti thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ kana gũtũma ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra kũhihinya thimũ yaku star 271 hash. Amoth atarĩirie atĩ mateta marĩa maumanire na njanjo cia polio gatagatĩ ga tarĩki 2 na 6 mweri wa ikũmi nĩ mathuthurĩtio na gũkoneka atĩ ciana iria ciagĩire na thĩna no ũndũ waringanire na gũtuĩka nĩ mahetwo njanjo no gũtirĩ handũ mathĩna macio mahutanĩtie na njanjo icio. Gũkĩrĩ ũguo aciari na areri a ciana nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kwamũkĩria mũrurumo ũyũ wa kerĩ wa njanjo cia polio kambĩini-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.